Wapi kelele ya Miriam wa Mogoko? Wapi kelele ya Miriam? Haya, botobe harĩria rũhĩrĩu. We! Nĩmoigania nĩ rwĩmbo. Nĩmoigania nĩ rwĩmbo. Nĩmoigania nĩ rwĩmbo. Aya Kĩgonyi. Yes. Reke nyine rĩu. Toine. Aya reke nyine rĩu. Ona ithuĩ tũrĩ ni tũmoine na rwitũ. Reke toine rwitũ. Toine rwitũ. DJ. Mũtigo toinithia. Mũtigo toinithia. Kũrĩ mũndũ waimire kwa wezagi. Agĩũka Nairobi mwena wa Ngĩrĩru. Angĩ nao magerie mataũni mangĩ. Tondũ kwĩragwo kumagara nĩ kũrĩga. No makinya kuo maũndũ makĩringaiga. Makĩaga gũikara tũrĩa merĩgĩrĩire. Mũtũrĩre wa taũni cio ũkĩritũha. Ngoro ciao ikĩinama na angĩ magĩkua ngoro. Nĩũgũtherema, ũgũkwĩra kũu. Isaga na riũa na kĩgetha. Kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku. Harĩa warangithia magũrũ ũkĩgwatĩra. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa ũhotani. Ndũkainũkio gĩcagi tondũ nĩ warwara. Ndũkainũkio gĩcagi kwanyu wĩ andũkũ. Nĩ kũrĩ mainũkĩtio marĩ ithanũkũ-inĩ. Moima gĩcagi ritho na rĩu nĩ mwĩrĩ. Aingĩ nĩ mainũkĩtio magakwĩre gĩcagi. No magĩũka Nairobi marĩ na mwĩhoko. Nĩmekuona ciao na magateithia andũ ao. Mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka. Mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka. Nĩũgũtherema, ũgũkwĩra kũu. Isaganire na riũa na kĩgetha. Kĩrĩa wahutia gĩkũra ndoragio nĩ andũ. Wanyu nĩguo mũrĩ athĩni. Ona
Oguo niguo mwendete JCM. Oguo niguo mwendete JCM. Hei na mutiragwa. Ndona nginya mukurino haria thiara tugeithio ni mukurino uria twiretago atia. Wakisomo. Kwero atia baba, wi thayo. Nimekupea ruhusa, geuza kamera ina shida. Kwero atia baba? Ndi thayo. Jesu ni muriithi. Wangodu ciake. Itoke giuka. Niguo wega ma. Ni woka. Ndoka. Mwago ni wagira. Wega biu. Ni wiruragira JCM. Kundogora mahindi. JCM ndimiendete muno. Thengio. Na kabagara. Wega. Ni uri ya kabagara. Kau niko gecama muno. Oka wa githomo ngweka mutu. Oka ngweka mutu getagwo mwivoko. Riu we no kanyeni ugwetha umuthi ikia haha uthiwire nyina wa twana mere umwire wacemania na guka wa Nairobi Bishop wanyu Bishop Ben na kunegereria kamutu. Thank you so much. No thina mbere na kwirorera JCM TV. Riu tathikiriria haha ithuĩ nĩ mũĩ tũhunjagia na tũkaria ũhoro wa mũtu nĩguo twaragia ũhoro wa mũtu nĩkĩ tondũ Raha Premium kana Kabagara kana Joy Millers nĩo matũteithagĩrĩria gũtũria ikũmbĩ rĩake. Haya ona nyone mũĩ nĩ kũrĩ ikũmbĩ. Haya nĩ mũĩ nĩ mũrenda JCM yũke Karatina, tũrehe JCM Karatina. Kamu tangĩtũhe mamũhunjia mwega igua ũyũ atĩ ĩni ũyũ nĩ ũkũhunjĩria andũ aya wega igue atĩ nengera andũ aya Ngai ndĩmwamũrĩre ũyũ na rĩu ithuĩ tũthiaga tũkiugaga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩingĩra haha Kanini Haraka Wholesalers aya nĩo distributors a Kabagara gũkũ Karatina na area ĩno no ũngĩingĩra gũkũ ũririkane we watonya gũkũ wendagĩrio na bei yake ya wholesale. Joy Max Feeds atĩ ciĩtagwo atĩa bas rĩu rĩ tonona no kũratuka rĩ na nĩ wega nĩ twakĩrio gĩtawa nĩ andũ a gũkũ Kanini Haraka ĩtiega matwakĩria gĩtawa ti ndare muhe nie ndare gwatuka rĩ mũndigia na kĩrori gĩakwa mũngĩnjĩra ndare mũndũ ũrĩa nguorota ũguo nyone wake ta kwĩna ngima nyama nĩwe nguma thutha ina wa gĩthoma atĩ ũka we ũrenda tũgwe ũka kamũndũ wa Ngai rĩu rĩ ũrenda ngũgeithie ukama kugeithie sasa you are blessed in Jesus etiguo etikarathime riu ri nie ndina kiheo ndimutiro ndakiumagarite anini ndacoka ndinariganirwo kuheana ki nie ndi mutana githe tigo iro cio ngi onawe tuika mutana mwire kuheana ti mbeca ni ngoro mwira kiu kinini we na kio thondekagira aria angi kikeno na kio murore wega mwire kiu kinini we na kio thondekagira aria angi gikeno na kio mwire ni wonaga mundu murakaru hakuhi nawe mwire muhe kindu ni egucanjamuka mwire ona thaa ici mune murauga mune na nginya karai karia gegweko ndungineana maita meri tuiguithanirie na iheo maita maigana meri. Haya kiheo kia mbere ri nguhe athuri, kiheo gia keri ri bado nguhe athuri. Haya tubanguranie. Haya kiheo kia mbere atumia, kiheo gia keri ri he athuri. Hau nĩ hega. Rĩu ndĩrenda kuona mũtumia ũngĩndugira gacabaci ka brown.
rwimbo rwakwa mutoyo haya riu ri muhe atumia aya atumia aya tue o nau muiretu aya ucio tue ucio nau mure aya tue uyu asa inye muri ari karimwe twenda ureko murake amoko inyothe reke ndithurire uka neana karayo nyitirwo hau haya ukai no thirukai na ha thutha twenda tuone cabaci ya kabagara kana nima nĩ heaga na ndagĩka cigana na ĩkarĩa tũguta na kamwaki na kauma ĩarangi ũrĩkũ ĩtagwo Raha Premium ngano rĩu magĩũkaga rĩ Reverend Joy amũgeithie areke atigeti ati aya ũyũ nĩ arahanda ati ndekũgeithania ũgũkĩte nau ati mũgeithio nĩ ũrĩa ũkũndehete aikoti Joy toka ka Joy gakwa oka toka nyanya yakwa iganjo ndimwĩte rĩrĩkũ rĩngĩ toka nyanya yakwa iganjo Mwathani agocwo rĩngĩ arĩa mwĩ kũrĩa Mwathani agocwo thengio nĩ ũndũ wa kũngeithĩka hamarĩte njĩtagwo Reverend Joy ngoragwo kũrĩa JCM ũmũthĩ tũkĩte gũkũ na kabagara nĩ mũĩ kabagara na mũtu ũyũ nĩ matũteithagia nĩ matũheaga mũtu tũkaheana kũrĩa na inyuĩ mũingĩra haha kanini kega kana harĩa Maathai mwena Magunas gũkũ kana mwathiĩ Magunas mũkamagũrĩra mũtu na itiguo umenye marona o ũrĩa tũramagũrĩra mũtu nao makongerera mũtu witũ wa kũheana kũrĩa kanitha-inĩ nĩgetha ciana citũ na aciari aitũ matikararĩre Ngai wa moyo mũrathime andũ a Karatina na cu nĩ tũkũrehe JCM gũkũ ĩtiega bas rĩu rĩ wĩtagwo atĩa Esther kana nyina Muthoni Esther kana nyina Muthoni haya yoyo Njĩtagwo wa Managu ati njĩtagwo wa Managu ati nĩgetha masound ta gĩthũngũ na meha Managu kana Managu nĩ moendagia nĩ mama ya ndĩrenda gwĩka ũũ nĩkĩ wĩkaga gũkũ Karatina niĩ reke njuge ndĩmendagĩria Managu na meko tũngĩakĩgũra bado ataigĩte kũ Ngai wambire kũiga Managu thĩ ũke kabagara iwe nĩkĩ wĩkaga nyendagia iratũ harĩa cooperative iratũ aya nĩ atumia ega aya rĩ ũguo mauga ndare nĩ ngũthura no niĩ ingĩthi kwa Managu nĩ ũndũ wa tũmanagu na tũmatumbo rĩu ũguo mwĩkĩrĩte rĩ ona mwarĩkia kũruga cabaci mũtikarute mũinũke o atĩa haya rora mwaki waku kana nĩ mwega rora cuthĩrĩria mwaki no ririkane cabaci ĩno yendaga kamwaki kanini ithe tiguo nĩgetha rĩrĩa megũkorwo makĩgaragaria rĩ tũine rwĩmbo rwĩtagwo ndoka na ihoya tiguo haya rĩu rĩ ithuĩ tũtikũmũthimĩra ihinda o mũndũ nĩoe cabaci cigana igĩrĩ oya twĩrĩ